Ugicoke ngũthiĩ na Thank you, Kamau wa Njoroge. Kang'ethe. Thank you. Nĩngũthikĩrĩria mũno maũndũ macio Thank megiĩ you. CBD tondũ Thank you. CBD rĩ, nĩkuo mũndũ aingĩra taũni onaga. Angĩona gwĩ kũũru atuaga bũrũri wa Kenya nĩ mũũru. Nĩ ũhoro wa Koguo ona ũrĩa ũkuoya gĩturwa gĩkĩ gĩa Starehe ena wĩra mũnene mũno wa gũtungata mũingĩ. Nĩ ũhoro wa ma, Njoroge. Kĩharo nĩ kĩanyu Thank na mũndũ you. ũgwĩtwo Kamau wa Thank Kang'ethe. you. Asante sana. Okay. Haya. Nĩ Njoroge ũthekagia rũcinĩ korwo nĩ Gĩthũngũri Kiambu County. Thengio mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ thĩiniĩ na nja ya bũrũri wa Kenya, tondũ Inooro tũrĩ nginya nja ya bũrũri wa Kenya. Ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ tũgũcaragĩria ageni kuma ng'ongo na ng'ongo, matũra kwa matũra, kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri, magoka nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ ma ũtongoria na maũndũ ma ũteti ta ũrĩa ũregariũra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Njĩtĩkĩria tũmũrĩke ũteti thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi, nĩguo mũciĩ mũnene wa Kenya. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Stanley Gathogo wa Gĩkonyo, nĩ wa kuma itũra rĩtagwo Starehe. Nĩ rĩmwe rĩa matũra 17 marĩa mombĩte kana mathondekete kaunti ya Nairobi. Na Starehe ti ya ira, Starehe nĩ ya tene, Starehe ĩkoretwo kuo matukũ maingĩ. Bwana Stanley Gathogo wa Gĩkonyo, geithĩka na karibu sana kwa Inooro TV. Nĩ thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Nĩguo. Nĩ ũhoro wa ma o ũguo agweta, njĩtagwo Stanley Gathogo wa Gĩkonyo na nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa Starehe ta member of parliament. Reke twambe tũkũmenya makĩria. Stanley Gathogo wa Gĩkonyo nũ? Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa wake rĩ, tũraria ũhoro wa ũ? Stanley Gathogo wa Gĩkonyo nĩ mũhũri wa biacara wa Nairobi. Stanley Gathogo wa Gĩkonyo nĩ mũtongoria wa Nairobi na nĩ ngoretwo ndĩ ũtongoria-inĩ wa Nairobi, makĩria mwena-inĩ wĩgiĩ Starehe. Nĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa executive committee ya CDF thĩinĩ wa Nairobi, thĩinĩ wa Starehe. Nĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria wa peace committee ana ta secretary wa Starehe kwa mĩaka mĩingĩ, na nĩ kũrĩ mĩradi ĩrĩa tũkĩambĩrĩirie ndĩ thĩinĩ wa CDF na ndĩ thĩinĩ wa mũtongoria wa Starehe. Makĩria ya ũguo, ndĩ mũbiacara thĩinĩ wa mĩkawa ya Nairobi. Asante na karibu sana o rĩngĩ kwa Inooro TV. Kũrĩa Starehe makwĩ mũno atĩa? Kũu manjũĩ wa Gĩkonyo kana o ũguo Gathogo wa Gĩkonyo. Ũguo nĩguo manjũĩ. Thengiũ mũno wa Gĩkonyo, kuma kũrĩa Rwathia gũka nginya itũra rĩa Starehe ti karũgendo kanini, nĩ rũgendo rũnene. Nĩguo, nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ, ona mababa mokaga na magũrũ, tiga rĩu tũroka na ngari. Maumaga kũrĩa gwitũ Rwathia magatuĩkania magũrũ. Na nĩ mũiguaga anake arĩa mokaga matarĩ na iratũ nĩ amwe arĩa matũciarĩte. Ĩĩ, tumĩte Na andũ acio marĩ andũ acio kuma Rwathia nĩ andũ arathime mũno, nĩ marĩ na kĩheo kĩa mwanya mũno. Ithuĩ kana inyuĩ nĩ mũhotete gũkua nginya kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ na athuri acio? Kĩu nĩkĩo kĩ thakame-inĩ itũ, na ũhoro ũrĩa warĩ mũnene wao nĩ ũhoro wa kwĩhokana, na biacara iria makoretwo mena cio ciothe nĩ ũhoro wa kwĩhokana, na marĩkia kwĩhokana na magacoka makendana. Rĩu nĩkĩo gĩtũmĩte maume hau marĩ na makamenyeka thĩinĩ wa Nairobi na magacoka makamenyeka thĩinĩ wa Kenya, na ithuĩ makinya macio mao no matũrũmĩrĩire, tondũ thakame ĩyo marĩ nayo hĩndĩ ĩyo tũtiendaga ĩkahora kana ĩgatuĩka nĩ yathira. Aca, na arĩa aingĩ nĩ arĩa marĩkĩtie kwehera, na koguo ciana ciao nĩcio tũrĩ mawĩra-inĩ macio mambĩrĩirie. Aya, good. Rĩu inyuĩ ciana ciao rĩ, inyuĩ njiarwa cia andũ acio rĩ, nĩ mũrakua maũndũ ma ũteti, ũtongoria na ũhori biacara na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire? Kwa mũhiano, Starehe kana Nairobi rĩ yothe rĩ, kura nĩ iroya ũrĩa kwagĩrĩire? Kura nĩ iroywo, mũndũ ũgwĩtwo Kamau, na nĩ cioetwo kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire. Na nĩ tũroria andũ arĩa me mabiacara-inĩ maitũ, akorwo nĩ ma mĩkawa, mũndũ nĩ arore andũ ake othe nĩ moete kura. Na rĩngĩ na rĩngĩ hihi mũndũ aikaraga na kũu Dodora na arutagĩra wĩra biacara thĩinĩ wa taũni, mathaa marĩa maingĩ make ahũthagĩra taũni, na nĩ akũhota kuona no agitĩre biacara yake arĩ thĩinĩ wa taũni. Koguo kĩrĩa tũramũria, angĩkorwo ũkomaga Dodora na woyaga woire kura yaku kũndũ kũngĩ, wega nĩ ũmĩrehe thĩinĩ wa taũni, tondũ kũu nĩ kũngĩa na mathaa maingĩ na nĩ kuongĩmenya mahĩtia marĩa mokaga makahutia biacara yaku. Nĩguo watwĩra wĩ mũhũri wa biacara. Ĩĩ, no. Na ũkĩrĩ o mũtongoria wa ikĩro itiganĩte na mũteti. Warora rĩera rĩa biacara thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nairobi, nĩ rĩega, nĩ rĩega, nĩ rĩgĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire ti kũrĩa rĩega biacara? Oro na hanini, mũndũ gwĩtwo Kamau. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũrona kĩndũ kana mũndũ werekeire kũgĩa na mwĩhoko wa biacara, kana nĩ ũrĩa wĩ nduka-inĩ yake ya kwendia nguo, kana nĩ ũrĩa wĩ nduka-inĩ yake ya kwendia radio, kana nĩ mũhũri wa biacara wa matatũ, kana nĩ aya angĩ maigaga indo cia mwarĩro. Hawkers. Hawkers. Gũtirĩ mũndũ wĩna biacara. No thũkĩtie rĩera rĩrĩ rĩa ũhũri wa biacara Nairobi? Nĩ ũtongoria. Nĩ ũtongoria. Nĩ ũtongoria tu, tondũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna kĩndũ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ order. Na order nĩ kuga we ũheo space yaku ya kũrutĩra biacara yaku. Akorwo ũrĩ mũndũ wa mũkawa, ũrute wĩra wa mũkawa mũrango waku ũtakũhingwo. Akorwo ũrĩ mũndũ wa biacara ya matatũ, ũrute wĩra ũtakũgĩa na any obstruction ya kuma gwa thigari cia kanjũ. Akorwo ũrĩ hũka, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũheo space ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwenderia indo ciaku ũtagũteng'erio nĩ kanjũ na ũtakũnyitwo nĩ kanjũ atĩ ũtwarwo igoti-inĩ. Koguo andũ acio othe nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra. Onakorwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mũkokoteni, nake nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo space yake atware mũkokoteni wake kuma point A nginya point B. Akorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrateithĩrĩria andũ arĩa makoragwo magĩkinyio kuma na nja ya Nairobi, andũ acio nĩ aingĩ mũno na nĩ aitũ na marĩ thĩinĩ wa starehe na matindĩkaga wĩra wao na trori, mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo nabathi. No ũngĩ imagine rĩu mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe, mũndũ aigwo ambassador, hihi erekeire na kũrĩa twĩtaga Kayu kana gwa Koinange, mũndũ angĩhota gũthiĩ tondũ ĩno ngari ĩragera wrong side, eh? Pavement ciothe, they are not free. Rĩu nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria. Koguo nĩ gũtarĩ order na yumĩte na ũtongoria ũrĩa ũtarĩ mũkamĩrĩku wa thĩinĩ wa starehe in two levels. Thĩinĩ wa andũ arĩa metagwo MCAs, matiraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mũndũ ũrĩa wetagwo member of parliament, nake ndararuta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, tondũ no mũhaka a intervene nĩgetha andũ ake arĩa mamũthurire na kura mahote kũgĩa na gĩikaro kĩega gĩa gũthondeka. Mũmbunge arokĩra ha, member of parliament arokĩra ha na taũni ĩno gũkorwo ndĩrĩ na kĩrĩa weta order? Ya mũmbunge agũkĩra haha, andũ aya nĩ ake na nĩ amaheire nĩo mamũheire kura. No mũhaka a intervene thi none thirikari ĩrĩa ya county government nĩ yaruta wĩra nĩgetha ĩcabu andũ ake. Korwo nĩwe ũngĩka atĩa? Rĩu korwo nĩ niĩ rĩ, Ĩ, we wa Gĩkonyo. Ĩrĩ wabici yakwa, ciakwa ingĩkorwo irĩ igĩrĩ. Wabici ya mbere nĩ ĩrĩa thurirwo nĩ andũ, ĩtagwo parliament. Wabici ĩrĩa ĩngĩ yakwa nĩ wabici ya gavana wa Nairobi. Mũtakĩrĩa kĩama kĩmwe hĩndĩ ĩyo? Ona tũngĩkorwo tũtarĩ a kĩama kĩmwe, Na mũtiguanaga. twandĩkĩtwo nĩ andũ amwe. Twandĩkĩtwo nĩ andũ amwe, tondũ kana gavana nĩ wa ODM kana gavana nĩ wa Jubilee, service ya andũ, delivery of service, no mũhaka ĩheanwo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire na kũringana na watho. Na hangĩkorwo harĩ handũ haratũma watho wage gwĩtĩkĩria Andũ acio magwĩtwo MCA nĩ magĩrĩirwo nĩ mathi mahĩtũkie watho. Angĩkorwo nĩ ithuĩ andũ arĩa tũngĩthurwo mbunge, angĩkorwo nĩ MP, nake nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũhĩtũkia watho ũcio, nĩgetha watho ũcio ũcoke ũnengerwo andũ a Starehe kana andũ a county, nĩgetha maũndũ mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩeterera andũ aku mage gwa kũhĩtũkĩra, mage gwa kwenderia indo ciao, harassment ya hawkers. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩeterera, tondũ we wagĩrĩirwo nĩ kuona mawatho nĩ mahĩtũkio na mawatho macio marutithio wĩra. We nĩ njũĩ wa Gĩkonyo nĩ ũkoretwo taũni ĩno mĩaka mĩingĩ na kwa ihinda inene maũndũ-inĩ ma ũtongoria. Hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na devolution kwarĩ kanjũ, rĩu kwĩna devolution, kwĩna gavana. Nĩ rĩ Nairobi ĩikaire wega? Nĩ hĩndĩ ya mayor kana nĩ rĩu hĩndĩ ya gavana? Rĩu nĩ hĩndĩ ya gavana nĩguo gwĩ gũthũku mũno. Nĩguo gũthũkĩte Nĩguo makĩria. gũthũkĩte mũno mũno makĩria, tondũ hĩndĩ ya mayor nĩ kwarĩ na a bit of order, no rĩu there is completely no order. Haya, rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa gavana wa Nairobi gũkorwo arĩ wa mũng'ethanĩro rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrona nĩ ũkoretwo wĩ mũru, nĩ ũkoretwo ũkĩmũhinyĩrĩria inyuĩ ũrĩa biacara na aikari a gũkũ taũni ĩno? Rĩu tiga tũkiugire andũ arĩa makĩrĩ kuo nĩ Gĩkũyũ rĩ, na nĩ waingĩ arĩa marutaga wĩra wa biacara, tondũ Kamau wa Kang'ethe kĩndũ 90 95% ya andũ arĩa matuĩkaga affected nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo gũtarĩ na mĩbango mĩega, nĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. No ũkorwo mũndũ ũmwe nĩ onaga akona rĩngĩ na rĩngĩ hihi wenda gũtuĩka affected, rũrĩrĩ rwake rũtigũtuĩka affected, agagĩka maũndũ marĩa matakĩagĩrĩire, nĩgetha aherithie andũ a mwena ũmwe, na tiguo kwagĩrĩire. Kana gavana nĩ wa CORD, kana gavana nĩ wa ODM, kana gavana nĩ wa Jubilee, agĩrĩirwo nĩ gũtũma andũ acio marute wĩra marĩ akenu, ũndũ makũ generate income, no ti ũhoro wa gũthũkia biacara iria Haya. mararuta. Thengio, thengio mũno wa Gĩkonyo. Haya, thengia ũhoro wa wahũria biacara, na nĩo arĩa mena mĩkawa, hihi arĩa hawkers, arĩa angĩ othe makoragwo thĩinĩ wa Nairobi makĩũra biacara ciao, nĩ thĩna ũngĩ ũrĩkũ wonete ũrĩ thĩinĩ wa Nairobi kana thĩinĩ wa itũra rĩaku rĩa Starehe, na kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ mũritũ mũno, bwana Kamau wa Kang'ethe, nĩ ũhoro wĩgiĩ sewage. Thĩinĩ wa sewage, nĩ tũĩ mũtigaire na Ngai akĩmũhurũkie, Honorable Michuki nĩ arĩ nĩ ambĩrĩirie ũhoro wa gũthondeka the city of Nairobi, na nĩ ambĩrĩirie kũmĩtheria, na nĩ ageretie gũ control sewage nginya ona gwatuĩka na kũrĩa kĩanda nĩ mũĩ groups nĩ mũĩ ũrĩa yahanaga, Kipande Road nĩ mũĩ ũrĩa yahanaga, na gũkĩambĩrĩria gũtuĩka nĩ kũndũ kũngĩhurũkwo nĩ andũ na ciana ciao na andũ a Nairobi. No rĩu kuma arĩkia kwehera, nĩ teherire na development iria arĩ nacio ciothe cia Nairobi ikĩehera. Ũrĩcemanagia na sewage wĩna ciana ciaku nyitĩte na moko, ũgacemania na sewage ũgĩthiĩ wĩra, ũgacemania na sewage ũkiuma wĩra. That means ĩra run throughout. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wa barabara. Barabara mahinda marĩa maingĩ nĩ gũkora kwĩna a lot of congestion, na nĩ kũrĩ barabara ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩhingũrwo nĩ ũtongoria wa Nairobi nĩgetha kũnina congestion ya barabara, ya traffic. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo mũnene nĩ ũndũ wa insecurity ya Nairobi, na torĩa nyambirie ndauga, Nairobi nĩyo ũthiũ wa Kenya. Insecurity yambagĩrĩria na kwaga gũthomithia ciana iria cikoragwo cirĩ family, street families. Kũu nĩkuo insecurity yambagĩrĩria. Ciana icio ciarĩkia gũkorwo citarĩ thĩinĩ wa cukuru kana cirĩ drop out ya cukuru, ikambĩrĩria kũnyua ndawa. Rĩu ciambĩrĩria kũnyua ndawa, mũndũ ũcio anyua ndawa agatuĩka addicted, na gũtirĩ mũndũ atangĩbura kĩbeti. Ndũngĩthiĩ wĩna thimũ yaku barabara, nĩ ũgũtunywo either ũtukũ kana mũthenya. Rĩu koguo kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka developed nĩ school system ĩrĩa andũ acio mangĩrĩkia kuma cukuru matuĩke absorbed thĩinĩ wa institutions iria cia kũmatrain thĩinĩ wa crafts kana maũndũ marĩa mangĩ, nĩgetha ciana icio cingĩre thĩinĩ wa job market, mambĩrĩrie kũruta wĩra na mambĩrĩrie kwĩyonera indo ciao. Nĩgetha ũkora ũnyihanyihia thĩinĩ wa mũciĩ wa Ĩĩ, Nairobi. Nĩgetha ũkorwo nyihanyihia. Nĩ wagweta maũndũ mega na maũndũ ma bata mũno, ũhoro wa sewage, ũhoro wa barabara na ũhoro ta ũcio wa ciana icio ciũrũraga thĩinĩ wa taũni, arĩ mamwe ma mathĩna hamwe na ũrĩa ahũri a biacara manyariragwo thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. No ũkĩrora ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo rĩ, tũtekũrora ũtongoria wa ng'ania kana wa ng'ania rĩ, ũtongoria wothe tweheretie wa president thĩinĩ wa Nairobi, nĩ ũteithĩtie andũ a Nairobi kweri na na mũno andũ a gwaku Starehe? Ndũmateithĩtie ona hanini, mũndũ ũgĩtwo Kamau, na ũtongoria mũru ũciaraga maũndũ matarĩ mega. Niĩ no njuge ũhoro wĩgiĩ county government ya Nairobi ĩrutĩte wega, na ũtongoria wa andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ oversight maũndũ marĩa mega magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo marĩ member of parliament kana atongoria arĩa angĩ othe mathurĩtwo. To tarĩu kwa mũhano, bwana Kamau, twĩna MCAs atandatũ thĩinĩ wa Nairobi, thĩinĩ wa Starehe, na twĩna member of parliament ũmwe. Andũ acio magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra as a team, na nĩgetha onakorwo nĩ county government ĩrĩa ĩtararuta wĩra kũringana na ũrĩa yagĩrĩire, magekĩra pressure marĩ member of parliament na MCAs, magekĩra pressure thĩinĩ wa thirikari o ĩrĩa ĩngĩkorwo tarĩu nĩ tuge akorwo nĩ ũhoro ta ũcio wa sewage, ũcio nĩ wa county government, member of parliament ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩona andũ ake matirĩ na sewage system, na harĩa nĩ maracoka makarĩha, nĩ marĩhaga. Ũgacoka ũkona akorwo nĩ ũhoro wa macukuru marĩ under the national government na imwe ci thĩinĩ wa county government, it is the area of parliament wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩona maũndũ macio nĩ marathiĩ wega ma cukuru na ma ciana, kwambĩrĩria o kĩrĩa gĩathĩ mũno, baby class, kwambata nginya institutions cia igũrũ. Aya, thengiũ mũno wa Gĩkonyo. Tũkĩambĩrĩria nĩ ũtwĩrire na wera mwĩroreri wa Inoro TV atĩ we warĩ thĩinĩ wa CDF committee. Nĩ CDF ya Starehe kana? Nĩ CDF ya Starehe. Aya, kwa ihinda rĩigana atĩa? Kuma mwaka wa 2003 nginya 2007. Haya, ĩyo nĩ warĩ thĩinĩ wa CDF ya Starehe kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Ĩna. Ta mũtarutire wĩra ta ũcio ũratarĩria wa mathĩna macio kũhũrana namo? Hĩndĩ ĩyo nĩ twarutire wĩra, na nĩ twarutire wĩra mwega mũno. In fact, ndĩ thĩinĩ wa CDF ya Starehe, we were either number one nationally kana namba 2, na ũndũ ũrĩa twekaga nĩ twakoragwo twĩna a lot of consultation, tũgathiĩ kũrĩ andũ akorwo nĩ a jua kari, magatwĩra gĩkĩ nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na tũkamekĩra, akorwo nĩ shades tũkamakĩra. Tũgathiĩ kũrĩ andũ a ngirogoni, magatwĩra tũkwenda kĩoro, tũkamakĩra kĩoro. No kũrĩ andũ angĩ ũgũthiĩ ũgakora acio marenda gwakĩrwo cukuru kĩrathi kĩmwe kana irathi 2, na tũkamakĩra. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩagĩte rĩu nĩ public participation. Participation. Ĩtatũririkania rĩrĩ ona njĩra nguhĩ mũno, hĩndĩ ĩyo mũmbunge arĩ ũ? Mũmbunge arĩ Maina Kamanda. Arĩ Mheshimiwa Maina wa Kamanda 2003, hĩndĩ ĩrĩa warĩ thĩinĩ wa CDF. Na ũmũthĩ ũyũ nowe nowe ũrĩ kuo. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwekaga public participation, ũmũthĩ ndĩkagwo. Rĩu ndirĩ ndona ĩgĩkwo, ndĩkagwo. Andũ matuĩtuĩka consulted, na andũ magacoka makaigua mbeca nĩ ciathira. Nĩ kũrĩ mbeca itaroneka. Ta rĩu thĩinĩ wa media nĩ tweragwo kwĩna milioni 39.6, na ũndũ ta ũcio ũngĩtua kũria Andũ public ndiacokire gũka. Haya, hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo mwarĩ thĩinĩ wa CDF, muoragia mũingĩ mawoni, ona gũtiũkĩte ũhoro wa gatiba njerũ, ũhoro wa mũingĩ kũrio maoni, tondũ ũhoro wa public participation woka na gatiba ĩno njerũ. Nĩguo, nĩ ũhoro. Nĩ kĩĩ gĩekĩkire gũkĩgarũrũka? Ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo tiguo kũrĩ ũmũthĩ, kũringana nawe, bwana wa Gĩkonyo? Rĩu niĩ rĩ, kĩũria ta kĩu, bwana Kamau wa Kang'ethe-rĩ, no njokire ndĩ mũmbunge wa Starehe, na nĩkĩo ndĩrirĩirie andũ a Starehe mathure nĩgetha kĩũria ta kĩu no hote No gũcokia. ũrĩ ta mũikari wa itũra rĩu rĩ, ũrĩ ta mũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩu wa ikĩro itiganĩte rĩ, ũgwĩciria nĩkĩ gĩathire na mbere gũgĩcenjia ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ thĩinĩ wa CDF ya Starehe na ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ ũyũ? Rĩu rĩ, nĩ ngũgwetete hau kabere ngauga andũ matiĩtagwo na nĩgetha ma own project iria irĩ kuo, ona gũtuĩka ta rĩu ndingĩkwĩra project ĩkagwo thĩinĩ wa Starehe nĩ ĩrĩkũ, tondũ hĩndĩ ĩyo kũigua ciringi mirioni karibu 40 mirioni nĩ ciaga-rĩ, rĩu ndingĩkwĩra nĩ atĩa, no nĩ njũĩ gũtirĩ public participation, andũ matiĩtagwo, na makĩria ithuĩ andũ a biacara nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo, andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mĩkawa tũgetwo na tũkorio mathĩna maitũ nĩ marĩkũ, akorwo nĩ macio ma sewage, akorwo nĩ garbage collection, akorwo nĩ maũndũ macio mangĩ, facilities iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩ nĩ CDF, ithuĩ tũkorio. Andũ a macukuru nao nĩ magĩrĩirwo nĩ makorwo magĩtwo marĩ thĩinĩ wa education department na makorio maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩona magĩrĩire, akorwo nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa community, nĩ tuge kwa mũhano nĩ ũndũ wa cioro kana maũndũ marĩa mangĩ mangĩkorwo marĩ kuo, hihi nĩ ma andũ ta hawkers kana nĩ andũ arĩa makorwo marĩ thĩinĩ wa garage, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo tio makore mũjumbe, nĩo makorwo nĩ mũjumbe amorie mũkwenda atĩa. Oh, mũjumbe akore andũ aya. Ĩĩ, mũjumbe akore andũ acio. No ti andũ aya moyane makore mũjumbe. Aca, ti rĩu hau hatingĩũka wega. Nĩ mũjumbe akore andũ ake kũrĩa marutagĩra wĩra. Ĩĩ, tũrĩa rĩu tũrametia kura, tũrametia kura ũmũthĩ nĩgetha tũgacoka kũrĩ o tũgĩe consultation nao, nĩkĩo kĩratũma tũmetie kura. No ũngĩmetia kura makwandĩke wĩra na ũcoke ũmeherere, rĩu hau hatingĩthiĩ wega. Agakũrĩa na thĩna. Ndika nĩ ũmũthĩ ũyũ mũmbunge kana mũjumbe akoragwo arĩ patron wa CDF, ndaranyita itemi nene mũno harĩ gũtua matua ma nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ gũkorwo magĩkwo thĩinĩ wa itũra. Ũngiuga atĩa igũrũ? Arĩ patron rĩ, kĩu nĩ gĩtĩ kĩnene mũno na nĩkĩo kĩagĩrĩire gĩake, na nĩgetha ndakaiye gũtuĩka accused nĩ arĩire mbeca kana nĩ gũthire atĩa, no ĩyo nĩ oversight ĩrĩa njega na yagĩrĩire gũkorwo atĩ andũ acio nĩ aracemania nao na akamera mwena mũna wakwa ndũrathi wega, mwena mũna wakwa ndũrathi wega. Ũcio nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo wa mũjumbe. Ndĩrenda tũhũmũke, wa Gĩkonyo, no tũtanahũmũka rĩ, starehe nĩ kiugo gĩa gĩthwaĩri gĩa kuga gũikara wega, gũikara maica mega, maica mena mĩago, maica mena raha, maica matarĩ na mathĩna na gĩtangĩko. Ĩĩ, noguo. No kũringana na ũrĩa ũratarĩria rĩ, starehe ti starehe. Ti starehe. Ti starehe. Rĩu nĩ mathĩna. Rĩona ngwĩciria rĩu kĩgo kĩu ũngĩkĩrora wega rĩ, kwagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo masumbuko, nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo, ti starehe, nĩ masumbuko, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarathumbũka. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe, mũndũ ũgwĩtwo Hũka nĩ arathumbũka, mũndũ ũrĩa wĩ na nduka nĩ arathumbũka, mũndũ ũrĩa wĩna mũkawa nĩ arathumbũka, mũndũ ũrĩa wĩna ciana nĩ arathumbũka, ona mũndũ ũrĩa ũigĩte gakiosiki no arathumbũka. Noguo kwagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo mathumbũko. No andũ aya mathumbũko, andũ aya marathumbũka rĩ, acio watarĩria rĩ, githĩ to mathurire andũ aya? No mathurire andũ acio. Marĩ ũtongoria-inĩ. Koguo nĩ gacamio ka gwĩcamũra. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe, andũ amwe mageraga mũrango wa thutha, na kũgera mũrango wa thutha nĩ atĩrĩrĩ, rĩngĩ na rĩngĩ andũ a Starehe matiakwendaga, no ũgĩcoka ũkĩgera kĩ, ũkĩgera mũrango wa thutha. Na ũngĩenda ndarĩrie kũgera mũrango wa thutha, no ndarĩrie. Aya nä gå tarä ria thutha-inä bwana wa Gĩkonyo kũgerera mũrango wa thutha. Ona nä ndandĩka haha nĩgetha ndikariganĩrwo ũrĩa mũndũ angĩhota kũgerera mũrango wa thutha na ingĩre thĩinĩ wa ũtongoria. Tũrarora maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti na ũtongoria thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Tũrongoreirie itũra rĩa Starehe na twĩna mũthuri ũgwĩtwo Stanley Gathogo wa Gĩkonyo. Ngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ cithi na mbere na gũka page citũ. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ egũkoretwo agũtarĩria. Rora nĩkĩ wareherwo hau, mũtongoria, gĩkombe kĩu gĩ kĩndũ ũngĩgagũra. Niĩ ũmũthĩ ndauga ndeherwo maĩ mahiũ mekĩrĩtwo ndimũ nĩ tondũ wa gũthondeka mũgambo korwo wĩ stereo. Nĩwe tũrakĩrĩ weekend, tũgũcokereria ica ikuhĩ.